ndotire guku tingihoteka acha tondu mundu na tumaroro twake na ni atuwi okongeraga tarwana tungiongerera rucina na tuoe muthoni yes no ri hinguraga mahoya haria bata no gwetha airetu ariega hau mena mururi mwega ani ngahunjia we ugataura yes kiri uguo tumehe ritwa taumira tona wandu aitu ndumenya thina wao niki bako oguo na magithurana ithurano cia kinya uguo no horo wa Ngai rogo bakombana ene kuingira puku batiuragia ciuria acha batiuragia hemeo yambo au yambo yake no kuingira no gutonya marikia guka mokaigwa makwena kundu kugutirari kwega ate kundi kudaharire marikia kumiru marageria guku bagwa mali saimo huyo mchungaji anirudishie pesa yangu kupafu safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwa Mam Simon nina nigetwa Katatoke Homoka anasemanga alidungwa kisu sababu ya mpenzi wake mpenzi ambaye alikuwa anaitwa Jane ingekuwa ni wakati huu ingekuwa story kubwa hapana tungemwambia wanaduka kwa kila siku na bado mapenzi inafanya nini inanoga acha complain yes asante nao na no by the way mahinda-inĩ maona nĩ marituhĩte mũno na marituhĩire nginya aciari especially mũndũ wĩna gĩtumĩte teenager na to teenager tu ta rĩu no ũngĩkorwo wĩna mũirĩtu waku mũciĩ wĩ college ĩrĩ ũkuona yes koguo nĩ ahutĩtie 20 mĩaka ona kana mwanake we nake we hau aikaraga hau ona inukaga nĩ okaga yes ona he mũthiro ranjĩrire atĩrĩrĩ na mwako ndamũria nĩkĩ ũraka anja nĩ kuma mũrara rũthingo nĩgetha ekĩrĩre mũriũ mũrango nĩamagire mũno akĩingĩrĩra main indo rĩu aya nao matikĩrĩ na itherũ na rĩu kabote maita nĩwe ndũngĩmũgucĩria kĩndũ ndũngĩmũgucĩria rĩu no watũrire mũrango ũrĩa ũrathiĩ direct yes gwake ya rumu yake ndatũrĩte yes nyũmba yake nĩ iria ikoragwo na rĩ mũrango nĩ ũmwe ũkoragwo front nĩ nyũmba ikoragwo ũguo na kwĩ iria rĩu igĩkoragwo atĩ na gũkũ thutha ũngĩthiĩ na kũrĩa thutha rĩ nĩ ũkoraga nyũmba ĩyo ĩna kĩ ĩna mũrango na mũrango ũcio kaingĩ na kaingĩ ũmwe rĩ ũmwe nĩ ũkoraga atĩ wĩra na thutha nĩ ũkoragwo ũmwe watuĩkanĩria tũhetaga kĩ haha rĩagĩrwo dining ũgathiĩ ũgũtuĩkanĩirie riko ũyũ ũngĩ nĩ ũkoragwo ũtuĩkanĩirie bedroom cia kĩ cia ciana na gũkũ thĩ nĩ ũkuona no rĩu 40/80 kana 60/30 ta iria cia harĩa Maramu rĩ na reke kwĩre momĩtie mũtwe nĩ matiguithĩkaga na ndĩ ũndũ mũnene ũngĩmwĩka aca na hata kuchukia tondu arĩ college na rĩu ena college ĩno rĩ ena influence ĩngĩ na no arakĩenda tũmaica tũtũ tũhũthũ ndĩrũkuona waga kũmũhe mbia ndiũ kũrĩa marutaga mbeca ndĩrũkuona nginya anake na irĩtu ndũmenya kũrĩa marutaga mbeca na no akorwo nginya na mbia angĩgũkombera we nekĩ college na rĩu nĩ okorwo nĩ ta ma weekend tondũ nĩ akĩinũkaga rĩ rĩu weekend rĩ ĩkũrĩithania nawe ararĩithania nawe tondũ rĩu ona nĩ moragia nyina kwĩna bash kwa best yao nĩ moragia nyina makamũria rĩu rĩ mam siongee na dadi kuna nini unataka nini ni Friday Friday iko na nini Friday tuko na bash asi babako alinisikia hapa akikwambia hataki hizo stories za hiyo bash sababu ile sikia reda nĩ bia acha aje thiĩ kwĩgera thaa ithano atĩ niĩ nĩ ndĩramũhingũrĩra mũrango anjĩrie nĩ egũcererwo nĩguo anjĩrire ngwĩre rĩu ũhoro ũcio ndũrĩ no mũranirie nake eke nĩ ngũmũria na rĩu kĩrĩa gĩatũmire we atuĩke we nĩ warĩtũmaga kũrĩ niĩ rĩ no atua gwĩtia bithi nĩ niĩ etagia rĩ gwakinyire hau atĩa kĩũria kĩu onakĩo no gĩake waku gũkorwo na terrorist wakĩmweterera atĩ nĩ ndeto irĩkũ icio ndĩraigua rĩu rĩ na no egũka ndekwaga gũka ĩrĩa gũka
Ao kakahurira nyina ndio enda ngikuhurira. Ekuhurira nyina. Mam niko hapa nje nifungulie. Nyina agagiukira. Ageka atia? Athi akamuhingurira. Ahingurira mwana. Magakiambaniria riu the following day. Yes. Ukaigua nyina suggest. Kota ngimutemera kamurango gake haria. Haria bedroom. Mundu ni agimarire. Mundu ni anenehire. Higo ciothe aritinda akigia andu. Mundu ina miaka 22 ri ithe wa maino nawe ri. Ona eka wina miaka 22 kawari moko-ini ma mamu wanyu. Ne tugire muno. Na ni we kwanja. We tatiga maundu maingi we. We turira mwanake. Murango. Ati utindaga agikatia. Toni ucokete kunegene inegene riake o muthenya. Ukaiguaga mundu akuhurira. Alo. Hello. Kwana atia? Ndina kauru. Ndirondete bundi gwaku we. Ni wa mahiga. Ucio ni bundi wakwa wa mahiga. Wina namba yake uhe? Ke guikiria. Itanjikiria. Kai wina mwako? Reke njuge titi mwako. No ta mwako. Ni handu ndiratura. Bana aria ndiriseri ureke nuthu ndirisha. Omikira murango. Ndirisha tiguoka nuthu kau. Kanuthu kau nigetha mwigire murango. Ucoke hinge na kuria mwena uria ngwa thiini ri. Uhinge biu. Oka we ari ukakahingura nyumba yake. Nyumba yake. Tondu atigetie thukuru ni atigetie mwaka umwe na nuthu koguo ndungimuingata. No uramuingata athie ku. Uramuingata athie ku. Ona urake mwitigira. Ndwe thiku ici ni metigiragwo. Ni ukumwitigira. Ni ukuona ta ngimuraga mwena nyina. Yes. Momba no kwa kahora. Kahora ugakimutemera hau. Riu kuma hau ndukaigua ki? Inegene ringi. Riu ndumenyaga okaga thaa cigana. Athiaga thaa cigana. Kana akoragwo kuo kana ndakoragwo kuo. Atigaga thitima yake iyo ni ingo ciothe. Amuthomire tene. Muragia ng'ania kuo. Ndio ndirorete no ndorire. Ate ugana thitima yake iyo ni ekuo. Ekuo. Ugagika atia? Ugathi ukahura. Riu mucokaga hindi imwe we winukite na inyanya cia utuku. Ukona mundu ratugua. Hakuhe na haku. Yes. We nae ni hindi ukite. Ringi na kajara upe gaku. Ugakiona mundu ni arugama ngiti-ini nayo kamba kurugama haraihu. Wakira ukarigu atiri ukari John. Ugareta mamu wanyu amuhingurire. Mamu wao. Ni sabi. Ekire na sabi mamu nengerire sabi. Au cianginya cia ngiti. Mwakimu nengerire. Mwamuthondekeire nginya sabi yake nigetha ndakamugiage. Atiriri we no itikire njendani okeragie nyina wa ngari hau. Asa. Agithetia horo ni mikora mumuthi. Na kiu nikio gitumi kimwe kia maundu maria matumaga wone andu aingi makioptira kindu gitagwo hostel. Ati go hostel icio wona ciakitwo ni iyo ni hostel. Ukamoptira kumurihira kuhuri tondu wa mathina macio. Mundu rathomera hau mugutha itagwo mugutha ki? Mugutha secondary. Mena tekniko hau ri uramwethera hostel ya gwika atia? Ritia akairukaga hau muci. Akauma muci. Cumanagia nake kigwa. Ira inoka agai hau uguo. Kona ni aruta thimu agekira kanyamu karia gagwakia. Riu ni karima areka atia? Arathimithia. Akahingura gate. Na tondu ekigwa ri ahingura akahinga. Agathie toro. Athiaga riu direct. Ona ni ugaga akahe decision wekire njega. Ugoka na ngari yaku ukahura honi. Tondu ni wamuona. Yes. Umanagia na kuma nawe. Ndangihingura. Nawe ugakia thimu nigetha wike atia? Uhingure ukahingura. Ukamuria the following day. Ai John. Na ulifika saa ngapi jana? Ulifika saa ngapi jana? Jana nilingia hapa saa 2 dadi. Uko sure? Nilingia saa 2. Are you sure? Nilingia hapa saa 2 dadi. Si hata uulize mam. Uliingia saa 2? Nilingia saa 2. Kwa hivyo ni ghost ilikuwa inaingia hapo kwa mlango saa 8. Ni ghost. Saa 8? Haikuwa saa 8. Niliingia saa around saa 2 saa 3 hapo. Haya, sasa endelea kuingia hiyo masaa. Ya saa 2 saa 3 endere. Ana kuigura kijoke urahoni. Ria muico. Yarona matama ngari yaku. No ndangitikira. Ria muicoka muhituka riu magaritio ni watchman. Yes. Na we tondu uria gwikaga ri. Ukamutiga ovara. Ukihingura gitina weke atia? No hinge. Riu muranagia atiri na ni nani niliona jana. Nimedipita na hapo. Ndona kana ni mundu mugenyi. John wako. Wathi ukuria nyina.
we kotoi acio makoragwo na kä ngwä ra å ikarage nake hakuhä må karangagia ndåä airä tå kajua neiba yokoya rå racio tå gaikä ria rå thingo-inä ngai onja tå kahå ra honikä narä korwo nä aceracera nä kuga atä nä må ndå very lazy na nä akå må te tiathä nä akå må te atwara noguo rä u ningä å kambia kwä rira kau nä karä ire irio nyingä må no gå kå kareagwo nä njoni hau no ningä no wega tondå ningä rä u gå tuä ka twä haha natä nä wathoni yakwa nyå mba cia rä u by the way ta rä u okorwo nä ciumbu itiakagwo aca å tiakagwo ciakagwo ciumbu rä u å menye we na njä rä icio ciaku nä hau må rä o hau inyuothe na ä kå ra igå rå tondå na maitho magakorwo mahana ta morä te rä ndå ramenya kana nä må irä tu wera kana nä må irä tu å ngä raingä rio onage ngä tinä å ragie nyina ngai å cio watonya nå ona niä ndiondi na må motheria wega na tarä må irä tu å ngä makona kana na mwanä ki hau ona tarä we watonya wakå rä a kwa ngoni Ogo nä guo kå rä they are becoming headstrong and uncontainable. I don't just contain them and you need to be very alert and very clever to know how to deal with them. No kä ndå kä a mbere rä no å horo å cio wa kå mwatå rä ra ndå kareke agå tange må no na mä aka 23 atä araingä rä ra må rango å rä a må raingä rä ra araguo kå ingä ra må rango å cio naca nä abataire gå korwo eikare onakorwo arä o må ciä å cio atä ndarehotete kumagara rä ningä onawe nä abataire gå korwo nawe å menyete aumagare onawe wä gä cagi rä nduonire thoguo akuonirie na agä kuonia kå rä o gwaka må rango å rorete kiumbu gä aku na ngä ti ti atä kä garä må kä gu agä kuonia na må rango nä ake haha Kamau gwaga atä rä rä nyå mba njega njega å kwenda gwaka rä oya buti å thime 10 å guo ongera ikinya 12 gå thiä å guo na 6 atä å guo no nona mwena wa marå rå mwena å yå må rango å rore nakå å geciria thoguo arä må kä gu endaga nä getha ndakonage andå arä a maroka maraingä ra kå is not to be witness to the victims. Love you Lord. Etagwo Paul Mwai. Wai wa utuko wothe urairi ukiona Nairobi. Ukumbukagira iko Gaine. Tidagaine. Ate nyuma na mathagu ate ngai ni arahete mathagu. Ate uma na mathagu. Kiu nikio ngiroto giaku. No thiurukira wathiruka nginya korogoco wona andu makomete. Metoro. Twakuria ati nugeria State House. Hiyo hauna ona ndikambira kurugama. Nyone wega ku ndimione na aerial view. Akuria nuonire rumu ria ruto akomaga. Ngukionaga andu nyuma na hinya nyuma naguo itaramenya kuria kio hinya nyuma nakio. Ati ona ndimuonire na vest na nyamu ino itagwo kiria. Tite gukomete na heke ndu gucainaga. Utige ndo tonete. Maundu mana kinya unwamenya ni tu ukimenya riu we na problem. I tend to think andu ciana ha rugongo ni mekwenda matuirio tondu ni turaiguite mundu ngekuga niwe nyina wa Jesu. He ungi na akagea na arumiriri. He ungi na igire ati ukire gukwaga na itini agaite ki agiikurukio agitiga iguru agitiga araika ake. Maundu ma muthemba ucio. They might be maybe probably do henya mujuaga mundu ari ungire ungi hallucinate. Ukorwo na iundu ta icio riu ati miario ria uraria ni maundu urona tarimo no timo au neto icio to no gukai guthie ne thire nie na ndokira ri ne thiuruka ngirie nyumba yo maitho ona rumu ingi ciana itakomaga na itari mundu uingiraga ndamituire thito gukira kana ku ndiraigire ki mathagu tukumenya tukamenya gathuri kuguruka karaguruka utigiru kige gitigarite ora no gukihurira nyina ngari thimu ngari no igwete ndo thire turaheo ni uyu ire kuningi
Araire nyumba kana araire nja? Oh, ithe da araire ayo ona agiokiria tha igiri. No igwete ngui gikuga. Ko. Gutire ngui kugite. Ni sawa. Muthoni mwethere kahua gatari na sukari muingi. Black kairo pio. Kairo pio gatari na sukari muingi. Ugerie kumucokia muoyo. Tondu riu maundu marakiaria. People are coming up with stories that will border on madness. Yes. Tari mundu no ke ukonvince, tari mundu to convince kandu na gukwa kamera ati niwe Jehova wa Nyonyi. Yuko muririkana. Yes. Kuma hau mutumia ake akiambiria kuga ona ni arokite. Arikia kuhuruka ni uririkana. Mutumia ake akiuga ni arokite. Ona ni arokite. Na marakiaragia maundu na ekundu kwega ucio ni mutumia wake. Ikiundu kia muthemba ucio. Yes. Kuraima riu ungi nake araiga we niwe nyina wake wa Jesu. Na ndi Jesu we mwene wokire akimwira ati na agituikaniria thoko. Na agituikaniria thoko. Riria atuikaniria thoko, aria mamuonire makimuria kaya niki ahana nyina wa Jesu. We ona ndamenyaga ni aria Jesu we mwene na aria mamuonire ati ambiriria kumahoera mahoya andu aria arwaru makahona hau. Ono nyina wa Jesu. Na ndwire kangwira ndongikana. Ndongikana. Ndongikana niki? Ndongikana no riu. Riu ungikana. Kire tangikana gwikora thiini wa conversation ni. Nigukana utangikana. Ndongikana tondu ari. Ndoyo na tene ucio ai ndungihota kuorota ona korwo ona ko nyina wa Jesu ni areho handu ngimenya ni uriku. No riu ni utakiri kuo. Niguo no riu angikwa guka guku thi agikorwo akiri mukuru uria aria mangikoma ikarite miaka iyo. Ndoe ni nyina wa Jesu araguka mukuru niki. Thina guke miaka iria ahurukiire. Ingikorwo conversation ni yo. Thina gukiona. Ukana niguo utangikana. Ota ukana uigua akinya kure iguru ati ndokire kuo kingana. Ko nyitanga igethua. Ndokire kuo kingana. Ando oguo ri. Ni wikire ugakira. Wikire. Akiuga riu. Ona Paul Maiheru boroge-ini turwitagwo korwo niwe Jesu. Njira njuke. Tondu maingihire muno. Yes. Okorwo niwe njikate. Okorwo niwe Jesu njira njuke. Njira njuke. Tariu Jehova ucio wa Nyonyi ndatigire ona kamira kona kamwe. Ndari kindu atigire tigo kuga niwe Jehova wa Nyonyi. Yes. Agicoka agikuo. Na atumia ingi. Agicoka agikuo ta muingi wa bururi uyu. Na agithikwo ta ki? O ta muingi. O ta muingi. So you could tell. Yes. Yeah, God cannot just die and be buried like just the horoi poroi. Yeah, that cannot happen. Well, more unique. By the way, I think ni goka gucia rucio na maandiko macio. Maria maragio horo wa matuko ma mamuthia. Na matuko ma mamuthia ona Kristo ni igite akauga ati ni ukaiguaga ati ni ono hana. Ugatengera. Na hau. Na ni gugoka nabii ingi muno a mathara. A maheni. Yes. That one look nabii a mathara na hujia mathara. Evangelist ya mathara, mapasta mathara, afe a mathara, tutire rukiru tutari nakio. O mundu okirake ita prophet. Twina riu ona tiga gukira, ona ne mathomete, reke guteithie ngwire. Yes. Ni mathomete but the mundu wa mathara ni mundu wi. Wanyita. No agacoka kogomia. Uhoro wa Ngai. Nigetha e benefit we mwene. Yes. Wanyita. And it is happening across. Kogo ndugakire twicirie ati no kiria na twicirie ati no acia gukira rucini rumwe mundu agatengera mutungatiri ungi akamwira njitiriria maguta. Asa to acio. Asa. Ona le uiguaga ati ni andu mekite theology, ni andu mathomete, ni andu mathomete kirikano na magagistudy wega from the book of Genesis to the book of Revelation. Mathiete magicenjagia maundu maya. Even the teaching. Yes. And the Bible says ati ni tondu hindi mwe gugakinya ni kana ni gugakinya ihinda andu makendaga kuhunjirio kiriao marenda kuigua kiriao mareka atia marenda riu gakora mutungatiri unake ne conform na kuringana na kiria murenda nigetha mutikore kanitha-ini no anyita. No I would rather preach to myself. Yes.
handu ha gutuika ati ndi muhunjia wa kiugo ati da kiogomia nigetha kifit uria ndakuria kanitha iria iciragwo tari ungiroka ukarona kanitha waroka ukera ugathomagira andu mathani 10 ma Ngai wanyita yes kundu ngikona mundu aca kou kundu ngikona mundu aniko igwa kanitha imwe ikiuga ati we are open yes ati thie uke okuria umite is okay yes is okay naguo kundu igwa ukirwo mwirire mehia aca Rogeke hujia riu ningi tuike ati irakura munene no akwiraga andu matige kuya mbeca cia muingi matige kuya indo cia tumia ndigwa na ciana cia ngoriai matige otharia kwanja ungimenyera kugaga uguo no amenya namba nene yukaga tu oyuke yakirikia mari egwikaga yes riu ni ukuranwo na taithi na ukiranwo na offering na uranwo na offering Riu twambie kuona urigo wambirie kurigo wake hingurire kanitha yake twambie kuona gakaraga ka hoiti nikambia kuhunyuka urigo hingurire kanitha yake wageriga gole ya wira uri tondu agiko gutire na andu maroka ri na ndiri na income na ndiri na income na ni urariha marenti na kiri yes riu nikio wonete riu guikarite yo tuikarite na nikio rona ati kiugo kia Ngai ni gicambicure na nikio raigwa andu nimekuhota kwita Jehova na gutire noria tore waiguite Peter akirwo ni Jesu we Saitani coka na thutha wakwa nwanyita tondu there is nobody ungihota kurugama na nikio rona kuikarite ugu ati ungihota kurugama na uge uguo kurerwo kuria ti wega na tiguo no ndocio nduratorana na maandiko na teaching yes cia ukristiano tuhote kuruirira uria nyonaga ithira makiruirira Korani yao ndotire gugu tingihoteka aca tondu mundu na tumaroro twake na ni atui okiraga tarwana tungihokera rucina na tuaye muthoni yes no ri hinguraga mahoya haria bata no gwetha airetu ariega hau mena mururi mwega ani ngahunjia we ugataura yes kiri uguo tumehe ritwa taumira tona wandu itu ndumenya thina wao niki bako oguo na magithura na ithurano cia kinya uguo no horo wa Ngai rogo bakombana ni kuingira puku bati uragia ciuria aca bati uragia hemeo ya mbo yake no kuingira no gutonya marikia guka moke go makua na kundu kugutirari kwega ati kau ni kundaharire marikia kumiru marageria guku bagua mali saimo huyo mchungaji anirudishie pesa yangu kupafu kucokeria ki thitika mari wothaga na ni wagikinyire kuria wendaga wagakorire kuria wathie gugetha ni ndagwititira thitika mari we wothaga yes that is it that's the problem ndaigua ndakwira wonaga ati ki kazi takoragwo na thina na oiguo makeria guku TikTok makiuga mundu ucio agandunyire agaki mundu ucio agekiria ngatia atumire buto wira tondu aturaga kanitha-ini nĩanjiarĩire ciana igĩrĩ na ndarathomithia we kubafu we nĩkĩ ũreka na mũcungaji wakĩonire kĩrĩa wathiĩte kũmatha nguo we nĩkĩ ũreka na mũcungaji unafanya nini na mũcungaji githĩ timũrĩkanĩrie nake kanitha-inĩ ũhoro ũcio ũngĩ ũtigane naguo tinda hau ũkiuga anga nĩ wakamirwo anga makwendeirie mĩgũnda anga na matiekire anga atĩa twagũrire othe strength atĩ arĩ mũhunjia nĩ haku mwande we warega tu ũgwĩtirania na thakame ya Kristo tũrorio nĩ mwai have you been to Jesus have you been there to kaingĩ na kaingĩ ũngĩhota gwĩka mathabu macio na ũhoe na urie ũgĩ waku makwe Ngai we mwenye na mataro make kana utaro wake maundu mangĩ twĩkoraga na mũndũ ũngĩkora thĩinĩ wamo aca maundu ũngĩkora kanitha icio andũ maigaga ngakĩ agade tarũ ndonete mũndũ mũtumia ũngĩ gũkwa araria kwaria akiugaga ũrĩa akamirwo te nginya indo ciake igĩthira what is your problem shida yako ni gani we kama ng'ombe tukamaga yambia kũruta lita 2 nĩguo twendagie
Koguo ndurathirite biũ. We warĩ o sawa. Ngai atũteithie. Ũkũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ. Yes. Hiyo alipendwa akapendeka, anatafuta haja ya kwenda nyumbani kumuona mzazi wake. Anaona there is no need. Yes. Mpenzi anatosha. Yeah, he's telling the girl after that left one, just come to the right one. Yes. Yeah, and make sure that umemumunya masikio vilivyo. Ndũngĩinũka. Asa. Ndũngĩinũka. Na ndũrĩ. Ndiũĩ kĩrĩa kĩmagiaga. Ndiũĩ kĩrĩa kĩgiaga andũ tondũ wa rĩrĩ. You know, people are always complaining, right, left and center. Complaining for even maũndũ marĩa ũtagũgũtinda ũgĩcomplain. Marĩa ũtagũgũtindanĩra namo. Marĩa matagũgũtinda magĩkũhutia. Rĩu marĩa matagĩrĩire ona, yani waguo tu ũikare raini yaku. Ũtigane na maũndũ. Na maũndũ. Mwanake ũyũ rĩ, ne mwanake ũkũnegena. Na akiuga maũndũ kwao matirathiĩ wega. Nĩ kĩrĩa kĩratũma matirathiĩ wega. Mamu wao rĩ, passed on like 3 years ago. Yes. Akĩkua kũringana na rũgano. Ahurũka na makĩrĩkia gũkĩmũhurũkia ithe nake rĩ, agĩkĩona tondũ nĩarakĩona Wangarũi ũrĩa maraikara rĩ, agĩkĩona nake reke atĩa achokera inio. Mutumia akĩrĩkia gũkĩhurũka ndũĩ. It is not advisable. Yes. To stay alone. Yes. You have to look for another woman marry and kuletea stability, especially if you are not very old. Yes. Yeah, even if you are old, hakuna mahali mtu amesema if you are capable ya kumuhuria na indo cia kuria ri, ona ugikorwo wi mukuru ri, zina wiha asuria tena mataraiganagia maria kuru zetiguo matanagithe tione gya kuria ithetiguo leo ule ithele ni achokire agikatia akiwahikania ikia mutumia onge last year. Yes. Leo mwana karanagana ni undu wa this year. Yes, this year niki ni ahikiri onge ningi heda hiketio onge ahiketio ucio ahiketio ucio na no akimenya kaingi na kaingi ukire na ciana nene ri na nyina ni akihuruka ri no riu ndungikara nyumba yo kiri wikani urabatara mundu uri kunyitagira nyama nigetha wikana mugitinangie kana ona wakuragia kiratu giakwa kana thogithi yakwa iri ihana toguo na mundu riri wa ungiigua ni waheha yes amenya ni wathiaga ti kuheho ucokage andu mamenyage ni waheire thiku 4 down the line. Yes. Yeah, you need someone who will know. Tondu ciana ni cikiumagarire leo naka mutumia o muhikio ri ndo naka to munini ndio kuona onake ucio muhikio nake ni mukuire anyita kogwe na ciana nene ono wagukwirwo ni muthuri rau hokaga wega muno hokaga wega muno ugakwirwo ni mutumia mukwire ni muthuri ndugethe akuini maritati ukuria thina uria utari wari au ndina igua tahathie wega muthuri hokaga wega muno hau hau ni ho riu ugia na thayu no riu anga ndiramenya ka kwina thayu kana kugutire arauga atiriri mundu uyu athi nerigite guthie kwao ndikiwe niri na athire athire ndu da kuhutinda ikihura report ndu muci ni muci na kuhura report. Yes. Na agigethie riria aingirire ri agigikora ona mwana wa mutumia uyu ri no anyita ona akeku kou mwana wao wa mutumia uyu wahikirio ti urahikirio ahikirtio last year ahikitio last year no anyita koguo ti urahikirio ni wahikirio akimukora eku kou koguo othe mokite gucerera aciari uyu ukite gucerera nyina nake oka gucerera ithe. Yes. Ithe tiguo na gikimukora hau nja aikarire gati akiria koguo akoretwo ni ta hingwa agikoretwo akinya. Yes. Na riu ni gwika atia ni kuria areka atia araria na mwanake akimugeithia na gigicoka onake agikara o hau riu kiria ariaga niho thina uri hau niho ki
thina uri tondu onake ithe na ndari mucii hindi yo arakinya no nde gucoka akamuhurira thimu na ithe akimwira ena hau tumatuka-ini ni gwika atia ni aguka ni guka okite mwanake uyu kiria kiramunegenia ri ni tondu akorire uyu riu ngimwita u ni brother eno yake from another man. Yes, they are men are equal shares. Yes. Akimukora kiria stew ya mbiji na mucere. Anyita. Yes. Niwe kagatia. Niciariaga. Hau agikirikia gukiria na mutumia ucio nake ni akiuma ni mageithania. Na uyu nake mwanake uyu agikireherwo mai na agikatia. Kenyua akirikia kuria mutigo wa gicagi no arikia kuria no utoritie ri no nginya reherwo mai ukareherwo ki mai kana aria makiragirwo makireherwo chai no anyita kireherwo mai mutumia uyu agikemwira riu ri we horera o hau menya kiria gwika atia ukuria ni nyina riu ti wa mutumia uyu ni nyina tiga kumwita mutumia uyu ni nyina akiri mutumia wa ithe ni uria aramwita aramwitire this woman mutumia uyu this woman ila ngamwitie step mother mutumia uyu ri akauga ati ena audacity ya gucoka nyumba wanyita ya gwika atia uthie nyumba ya gucoka nyumba we akamurehera gatheri na akamwira gutiuma kindu kingi tiga githeri wanyita mwanake uyu ri ni murakaru muno arakario niki tondu mutumia arahe ciana ciake indo iria njega ni ugite ni arainuka akahe ciana cia muthuri cia ithe kiria gitari kiega ni undu kiuria ni atiriri mwanake ni ugite ni arainuka nguhe namba wakiuma na kou bara woka wakora kiria tuga gutigarite gathani kamwe gaka mucere arauga kuringana na ondu wake ri ndarona hau gugutigarite kamucere thani imwe na ndukugite ni uroka riu uria ukinyire mbere oka heo kamucere agetwo githeri gathira orani ronegene oheanaga kiria kingi ena riri ena thina wa possession asa ikiuka kwa nyina ngari akwe mucere wa nyama ni ahe na tondu nacoke anjire ati nyumba ĩyo ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ ũheanaga kĩrĩa kĩingĩ angĩkorwo we woka na ndũkugĩte na wakora already ndĩna thani ĩyo ngĩrĩa rĩ ona ndirarega urabata ureci no akĩrwo ningĩ agĩcokeri kwa karuge ni agwo gũcoka akaruge agwo gũcoka akaruge nĩ mami na ngĩambia kwe ciana ciake indo iria njega ni andutagĩre mũkimo hau utarĩ na stew ena thĩna wa rĩrĩ wa kũigua mwene ucio nĩguo thĩna ũrĩa arĩ naguo akona atĩ ona ataugĩte nĩwe ũkũbataire kũrĩa mũcere ũcio no atĩrĩrĩ ndaraiyũkia brother yake ndĩkuonania ithe rĩ ithe onake oke kũheo gĩtheri tondũ kamũcere gagũtigarĩte oro kau rĩ ni kana hihi hena gathani kamwe ka ithe rĩ nĩ arehe kau angĩambia kũruta ndwara gĩthui-inĩ tene ũguo nĩ arehe kau anyonie wendo wa mũciari ndiciake acoke anjĩrage atĩ gũtiuma kĩndũ kĩngĩ gũtigarĩte kauma gathani kamwe atĩ ũndũ warĩa kamũcere akũrehete kũmwe gĩtherio nake ahinywo nĩ mbembe nĩkĩ tondũ ndigwĩciragia nĩ ũroka rĩ gũtiramakania ũcio nĩwe ũkinyire mbere koguo na thoguo ekũrĩa gĩtheri oka nake akũrĩa gatheri mũriũ ona nĩendete mũno gatheri na nĩ oki ekũregete gũthiĩ gũcera kwao nĩkĩ kuga atakĩrĩ kwao ĩrĩ nyina tu ũkĩte nyina goka na akarĩa wega kũu nyina goka kũu nĩ kuga rĩu mena equal rights na arĩa akora kũu yes metwe na equal rights ona andehere mũcere koguo oka mbere arĩa mũcere arehe mũcere wa miji we ndũkambĩrĩrie kuona tarĩ outsider woka arĩa nĩ your brother warĩaga we ndũrĩ wacemania na maũndũ maya ũkaigua ruo ũmenye ruo rũrĩa rwĩna mwanake ũcio
ukorete okinio mararia wega gukira we okarutirwo githeri na kuonda akwira angikorwo ni ugite ni turoka kana ni ngoka rina ni undu ungi kwanyu ndugaga ni uroka no riu nake tondu ni wokinyire mbere ri akinya mbere arutirwo kira kiho atiriri ararutirwo kumenyeka gutire kindu kingi gikua niki it's a problem ri ni ya kuigwe mwene muci agwo kuigwe mwene muci tondu acio marokire last year aneo mararia wega ithu tuturite ku tuciarirwo kwenda tukarererwo na thina uria wiho ni ati baba wanyu ucio ni wendire enacio Nwaguo wita baba wanyu na hau thutha nwaguo mwite muria baba umuinira rwimbo ruria tuingatire gitumia giki nigetha muci ugie na thayu ararutira ekuregete kwa murio githeri riki ni tondu akinyire mbere yaku kari horo na gukinya atari kumwenda ona kwa ndiuma kindu kingi angikia mugurugeire matu no onawe no korwo niwe mutumia ungiamba ungika atia wa murutira urehe irio ikuo ona korwo ti icio ikuo urugirwo akwire reke ati kamucere karia kauma ni kambaga reke ringie kangi hana ruo na reke nyambe kuhuria matumbi meri uriage hagire kamucere kangi ucio riu ni mamu wanyu mwega ucio ni maito wa kaunti ucio ni mami mwega tigo tonya nyumba na gukurutira githeri na expect ucoke akurehere mai wari aki na ni oki aigua thina ucio niguo kirau ati hakiri ciake uria wothe urekwo kuu hakiri ciake iramwira aya ni oki ni gutukora maratukorire we uraiga ni iko ati mabataire gutu the line uraiga we ni iko yes tondu gutuika mamu mutumia wa baba wanyu ni kuga ati ni mamu wanyu atiriri baba mwanake ucio uraria kana mwanake ucio uraria ko ucio ti baba wao wi ku no riu gutuika ati ni ahikio ni baba wanyu ucio ni atuika mamu wanyu riu ndi andirarega no ti the naguo korwo akirega gukira reke we aria wega atia atai kurera mbara tumia mwe kurera mbara piu kurera mbara and then our sense of belonging. No, he's supposed to be there. He's the one who has grown up in that homestead. Yes. Yeah, even for the longest. But things said when Margaret and brothers. No, they marokire muthenya oki just the other day. Yes. Nimogwo mucokane mwe na andu acia angianyu. Mwena na mutumia ucio aramutiriti. Aroka kaizana ciake mucere. Na areka uguo tondu mamu wanyu ndari muoyo. Mutigocoka kuinuka ku gicagi kiu. Ndire mwire baba wanyu arehagirwo gia kuria ni ciana cio cia hikitie. Mutigithia kwa baba wanyu mukarutirwo githeri ni mutumia uria arahikirie. Mutumia ucio guo kwanja kumikishwa ni mwari wega. Kwanja angiamwirire atiriri. Reke nyambe nguthuke haria nduka-ini njuke na nyama. Kayale kwarithia uramwarithia nĩ ũndũ wa kũhika kwanyu karĩ bebe ekire baba wanyu ekirwo nĩ baba wanyu nĩ beba ngĩrarare wika nĩ beba angĩrarare wika kũhikĩra baba wanyu arĩ beba nĩ beba angĩrarare wika angĩrarare wika agwo kũgĩra nyama ndioka gũtiritita mwana wake o uria angiatiritio mwana wake no riu mwana wake akwaya githeri akwaya githeri ucio mundu agutwa mwana wake mundu akwaya githeri agukorwo akwaya githeri tondu wakora kamucere gathira ni tondu muria aria mucere wina nyama na minji ona nie ko ndi mwana wake ndiethe nyama na minji ereke ni ko ikahikite gwitu ti mamu wanyu aca okonere na ndimwende ukimota atia kumwenda kurutire githeri na murio wa mukora hau ni aria niwe waria mucere na baba wanyu amwitire nginya thuri kumwira mu accept thini wa family na tukimu accept acoke arakwe githeri atari mbica njuru muno njoru pio ikirehe thina ucio ndu wiganite nie njite andu aitu mwete mucemanio weekend muthie rugongo weekend na nyambe kumoria riu mwambe twambiririe kurora indo cia baba tondu riu hau iyo ni ngakwe nayo na mumuragia araire atia kana na ararire ki ndirathire ku arahe githeri ugana ke githeri baba ndararia yes na murio ndirakorira hau hindi arikia kuria minji na nyama hau na stew ya nyama coke gaka kau kanjire atia tino githeri gitigarite nyumba iyo wita mamu wanyu gaka kau ni wandu rwa muthe ukiri murakaru ndogotigirwo kirumi ni baba wanyu ai baba akindigira ni kira mutumia rwa wake orage to ikorwo kite muno
Ukimwe horo wega ri. Ni ukuona ni aramu mistreet uri. Ndaramutwarithia wega wikarie baba anyu thi umwire riu ri. Baba ndakora Maina wa nyina wa Maina. Guku. Oe baba hoyo urarire ki? Ndakwire ndwacoke kumwita nyina wa Maina. Ucio ni maituguo. Ndirarega no ndirakwirire uguo. Ndi munene ndui kumenyera kumwita mami. Ti undu wi muhuthu ndi mugima riu ndi munene. No ithe ni ndi thoguo. We niwe baba. Koguo ucio nake ni maituguo na umuheaga gitio kiu tia guti kumwitaga Maina wa nyina wa Maina. Ona ngukuragia urarire ki hwai? Niguo ngukuragia. Urarire ki? Nie ndirathondekeirwo gakima hau na tunyeni. Ndari gakima hau na tunyeni. Na mucere ucio na minji raumite gutondu nicio ndakora Maina akiria. Ndionete mucere nie kundu. Uci kundu kurarugitwo mucere na ndakwirire we utigaye gwetha mahitia. Uti kundu kurarugitwo mucere guku. Koguo agurirwo mukawa. Kenera geneya cia